nĩ ngĩrigagwo nĩ atĩa ĩ tondũ mĩaka yothe tũcirĩte rĩ ona mationire kĩhoto rĩu mangigirio ndathi kũrĩa ndathi makĩngia kũrĩa gwake kwarĩ na ĩka 3 4 iria rĩ nacio. Rĩu barabara ĩno ũraikara rĩ ĩno andũ mamĩtaga barabara yako? Ĩno rĩ nĩ barabara ya andũ. Ya andũ? Ĩno nawe nyitanĩte na ĩno ĩtagwo atĩa? Ĩno nĩ ya gũthiĩ kũ? Ĩno ĩ haha rũgongo? Ĩno ĩ haha rũgongo rĩ nĩ ya gũthiĩ Gathuku. Ya gũthiĩ Gathuku? Taũni Gathuku. Rĩu ĩno ya tĩri nawe ya bara nĩ main. Ĩno nawe ikũrũkĩte ĩthiĩte kũ? Ĩno ĩthiĩte handũ hetagwo Gathũndia na kũu Matũra. Gathũndia Matũra? Kũu nĩkuo ĩthiĩte? Mwĩroreri wa Kameme TV rĩu ndĩ kũu ũraigua cũcũ agĩtarĩria kana cũcũ Gathoni agĩtarĩria ũhoro wa Gathũndia, ũhoro wa Gathuku, maũndũ macio nĩmo tũrenda gũka na kwarĩrĩria na kũmenya nĩkĩ gĩatũngĩrĩire hihi mũtumia ũyũ akaimwo kĩhoto gĩake gĩa gũtũra ta Mũkenya mĩaka 35 atũrĩte handũ agacoka agakinya handũ atĩ rĩu cũcũ nĩ ekweherio harĩa harĩ hake. Ndĩrenda cũcũ tũkinye harĩa nĩgetha ũndarĩrie harĩa nĩkĩ kĩho na haha nĩkĩ kĩho tũke tũkĩte ũguo na ngwĩciria mũndũ witũ wa kamera nĩ egũka atũbuatĩte thutha nĩgetha tũthiĩ nawe. Gũkũ nĩ gwaku kwĩna? Gũkũ ti gwakwa. Rĩu cũcũ wamomorerwo wokire ũkĩiga indo ciaku rĩu gũkũ? Ndokire ngĩigĩrwo nĩragia indo ciakwa ciothe gũkũ. Maya nĩ mabati na marĩa nĩ mangĩ. Haha wakĩte rĩ ndũngĩaka ndũngĩtĩkĩrio gwaka nyũmba wega ũrĩkie ici nĩ hema? Ici ndingĩtĩkĩrio gwaka tondũ nĩ bara. Maya nĩ maratahi ndacaririe nĩgetha ngona gwa kwĩgitia tondũ kĩnyũmba gĩkĩ rĩrĩa kĩamomorirwo rĩ andũ mokire magĩkĩoya magĩikania na kũu. Rĩu kũrĩa ndaigĩtwo kũrĩa rĩ nake ũcio agĩcitanga akĩndwara gwa cibũ. Ndatwarwo gwa cibũ rĩ rĩu nake cibũ akiuga ngĩũke ngĩikare haha tondũ rĩu nĩ arigwo nĩ akũnjĩka. Rĩu indo ici ti ciaku? Indo ici nĩ ciakwa. Mũgũnda ti waku? Mũgũnda ti wakwa, nĩ mũndũ ũhete handũ ha kũiga. Rĩu rĩrĩa mamomorire tũtũ nĩtuo watharire? Tũtũ nĩtuo ndatharire hamwe na iria ingĩ harĩa. Hamwe na iria ingĩ watharire? Ũgĩũka haha nĩgetha wĩtĩkĩrio nĩ andũ aya gwĩka atĩa? Makĩnjĩtĩkĩria gũikara haha tondũ nĩ marigirwo nĩ mangĩndeithia. Rĩu cibũ wa itũra rĩrĩ nĩoĩ wĩikaraga barabara-inĩ? Cibũ nĩoĩ njikaraga haha barabara. Na nĩo maheanire rũtha na athuri? Na nĩo maheanire rũtha na athuri. Na athuri a itũra? Makiuga njikare haha nginya rĩrĩa ngakĩona thirikari ĩgakĩigua ũndũ mangĩkĩndeithia. Na wanageria gũkinyĩra honge cia thirikari? Ndanageria gũkinya honge cia thirikari na ndionaga ona ndirĩ ndona ona rĩmwe mũthirikari aumĩte na kũu agoka haha. No ũgĩthitanga igoti-inĩ? Igoti-inĩ? Rĩu igoti-inĩ rĩ niĩ nĩ ndanogirio nĩ ũcira tondũ o kũrĩa twathiĩ tũkamakoraga kuo. Wanjĩra ũcirĩte mĩaka? Mĩaka 35. Mĩaka 35? Kuma rĩrĩa mwanjire gũcirĩra? Kuma rĩrĩa twambĩtie gũcira mũgũnda ũyũ. Ona kũndũ ndaugagĩra mbu igoti-inĩ nĩo tũnyarirwo. Ũguo rĩu haha we wĩikaraga na tha cia andũ a gũkũ? Nĩ andũ a gũkũ njikaraga na tha ciao tondũ na rĩrĩa mokire magĩtharĩra magĩgĩndeithia makiuga mbu. Rĩu no ndakĩonire biũ nĩ marakĩnyitĩrĩra magĩcoka magĩũka nĩ mandehagĩra nginya irio ngakĩrĩa tondũ rĩu ndirũ ndũngĩngĩagĩkire ndiarĩ na hinya. Rĩu tũtũ nĩ tũrũbaũ tũrĩa wahonokirio? Tũtũ nĩ tũbaũ tũrĩa twahonokirio. Aragia kĩtare gĩikia na gũkũ tũtigagĩcinwo tuothe. Matharia nĩ macinaga? Nĩ macinire tondũ na harĩa nĩ macinĩte harĩa harĩ nyũmba na nĩ macinire. Haya, mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ũhoro wa kĩeha mũno ũngĩrora thutha wakwa. Kũrĩa nĩkuo rĩu cũcũ na ciana ciake maraikara. Ndangĩtĩkĩrio ake nyũmba ĩna bata nĩ amu aikarĩte barabara-inĩ. Na ũngĩrora akĩte rĩu na maratathi na harĩa hagĩa kabati akaigĩrĩra kabati na akaigagĩrĩra ona guoya tondũ aikaraga na tha cia cibũ wa itũra rĩrĩ na tũkamũcokeria ngatho mũno. Cibũ wa gũkũ etagwo atĩa? Etagwo Gĩthae kana kũrĩ Kĩragũ na kũrĩ Gĩthae. Rĩu cibũ ũcio wĩtagwo Kĩragũ na cibũ ũcio wĩtagwo Gĩthae, inyuĩ nĩnyuĩ mũbatiĩ kũheo head of state commendation nĩ kwaga kũnyitanĩra na andũ na mũgetĩkĩria cũcũ aikare bara-inĩ. Cibũ wauga nĩ cibũ Gĩthae na cibũ kũrĩ Kĩragũ na cibũ Kĩragũ. Inyuĩ mũrĩ andũ a bata nĩ gwĩtĩkĩria cũcũ aikare barabara-inĩ mũkĩmenyaga nĩ ya mũingĩ na mũkaiguithia mũingĩ ũkamwĩtĩkĩria. Mwĩroreri wa Kameme TV, maũndũ ta maya nĩmo matũmaga ndehe tabarĩra ĩno ndĩna ruo rũingĩ mũno. Ũndũ ũkaigua atĩ kĩhoto kĩa Mũkenya, mũndũ wĩ kura yake, mũndũ wĩ kĩbandĩ gĩake, mũndũ waciarirwo gũkũ thigira wake wĩ bũrũri wa Kenya na thakame yake, ũrĩa warũĩrĩirwo wĩyathi kuona agĩikara barabara-inĩ ĩrĩa mũingĩ ũbatiĩ kũgerera, ũkeima na ũgetĩkĩra cũcũ Mary aikare hau. Ithuĩ nĩ tũrĩ ũhoti wa gũcenjia maũndũ, na tondũ cũcũ arauga nĩ anogetio nĩ cira, cũcũ arauga angĩona handũ hega angĩkũrĩra ũndũ ũcio
ni umuiganite na tondu njue ni twikaga kundu guku migunda ndiri goro twina hoti wa gwika uguo tondu twaneka kungi ino ni tabarira ya Kingei Live no rio gwika uguthie M-Pesa pay bill number wandike 891 300 891 300 account andika Cucu Mary rinyitanite na wandike na ndemwa nene ucoke haria muigana wa mbeca nduhutio ni ngoro tucenjie ngoro ya mutumia uyu Cucu ndira tukinya haria tuone indo iria ingi ciaku ningi bado wigite jeru iria ingi no mbao no mbao na mirango ku na mirango ya momoriro na mirango ya momoriro ni turacokeria ukuru wa Kameme TV DJ MacD. Na riu nitucokete na mururumo munene nigetha twanirire mawiko ma Jehova tuine horo wa uthingu wake rekei tukunguire wega wake nigetha twanirire mawiko ma Jehova na twarie horo wa unene wa Ngai. DJ MacD. Yitarangira nani PK kama uwa Karitei DJ MacD Top Scratch Master ne o muthenya wa kiumia kwambiriria thaa 5 nginya thaa 6 cia muthenya barabara-ini ya Gũkũngũiya. Umeshinda mara ngapi? Nimeshinda mara 4, hii ni ya 5. Wewe. Alafu sasa ukaambiwa uingie ndani ya Tatua Bonanza Live. Pale ndani vitu ni viwili, kulikuwa na spin the wheel na box. Kwa nini ulichagua box? Nilikuwa nataka pikipiki. Alafu ukapata TV. Nikapata TV. Ilikuwa namba gani? Ilikuwa namba 5. Tena kwa pigo zaidi. Kuna yule ambaye anatazama sasa hivi ama yule ambaye anasikiza sasa hivi hajawahi cheza Tatua 3 ama hajawahi shinda ndani ya Tatua 3. Unamwambiaje? Aendelee na kucheza. Juu hata nimeweka ka project kangulue. Na kako sawa sana ya Tatua. Kuna project ya nguruwe kwa sababu ya Tatua. Oh my goodness. Tatua 3 ni rahisi kama 1 2 3. Penta Mabati athondeki na endia a mabati ma kiriu. Riu twina wabici njeru haha Penta Business Center Ruiru barabara-ini ya guthie Kamiti. Wenda kwigurira mabati tucerera wabici-ini citu kurigania na Shell Petrol Station. Otungata witu ni ugacerithitio niguo gukuhe mweke wa gwithurira mabati maria makwagiriire na thogora mubacirire. Ataramu aitu makurengagira mabati kuringana na size iria ukwenda. Watu ni kugita wicirie Penta Mabati tondu tukoragwo na mabati ma kugita nyumba yaku kiumbe ya guikara estates ona nginya nyumba nene cia makambuni na nitukuheaga warranty ya miaka 15. Marĩhi nĩ mabacĩrĩre tondu ũrĩhaga deposit ya 50% balance ũkarĩha twakinye mabati haku nja. Nĩtũheanaga free delivery guothe bũrũri-inĩ. Nyumba nĩ mabati na mabati ni Penta. Gĩtũmi kĩa mũtharaba kĩrutĩre wĩra tu ngoro citũ na meciria maitũ na mĩĩrĩ itũ na kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo Calvary. Nĩndakũgeithia mũno mwĩroreri na we wendete ũini wakwa njĩtagwo Njerũ Thiga na nĩ thank you mũno nĩ tondũ wa gũsupport kuma hĩndĩ ndambĩrĩirie kũina. Rĩu ũngĩkĩenda oro kũ-support rĩngĩ no woe rwĩmbo rũu rũtuĩke skiza yaku ũkũhihinya *811*144# *811*144#. Gĩtũmi kĩa mũtharaba kĩrutĩre wĩra tu ngoro citũ. Mwirori wa Kameme TV ni twacokereria na umuthi ndi rugendo-ini rwa kuhonokia gikeno kia Cucu Mary
Gathoni no wakigwa ni miaka mingi muthuri waku ana miaka igana kuma huruka muthuri wake na miaka 5 o miaka 5 kuma riu akihuruka kuma huruka no hindi ya muthuri waku ari muoyo mutiamomoreirwo nitwamomorirwo nyumba ya mbere no ni uri wa gutengerio muno ri onake akirigwo ni uri agwika akiginyitwo ni stress agikua riu ici ni indo ingi bado igite ha nginya metha ni kubuthira irabuthira ici riu ni indo cia ciana ciakwa utori urari haria ni ciothe cikeigwo haha ni raia aria matuteithagia to tukirigwo ni uria tugwika na riu cucu uranjira atiriri uyu niguo mugunda waku uyu niguo mugunda wakwa na ndungiingira na ndingiingira no wirigite ni muthuri uria etagwo Kariuki uyu niwe wa kumomoreire mucirite miaka 35 35 years guku ni kuranjira guthikitwo mbirira ni guthikitwo muthuri wakwa na mwanake wakwa na muru wa nyina na muthuri wakwa othe mathikitwo guku ni mathikitwo guku na ugatuika ti gwaku na gugatuika ti gwakwa tanjira atiriri wathi igoti-ini ri gitumi kia mwage title deed mwagaga title deed niki ithuĩ twagaga title deed tondu riri o kuria twathie ri tumakoraga kwendio uria meranaga na maukiri riu gutiri hindi uri wagia kihoto kana kuona igoti nie ndionaga kihoto tondu riri riu manjitia mbeca ri mbeca ngakiaga mbeca iria maretia ri no na riu nake uria agacoka na thutha akaneana mbeca nie ngakorwo nie riu ni ndaumira ugakorwo nduri handu ngakorwo ndikiri handu ngithii ndiakura ta riu endetie ika 3 haria akiginyira o wakwa we akendia mugunda wake agikinyira o wakwa we akendia wake akendia wake waku ni ika cigana wakwa ni ika 2 ni ika 2 na niguo akinyagira niguo akinyagira na riu amomora we nduthiaga igoti-ini ni amomora ri ni ona ndiwa tondu riu ri riu ndiragithii igoti-ini riko na nikua ri na mwathi mukaga kihoto twaga riu tukaga kihoto na rimwe ni budene muno ndaugire yugira mbu igoti-ini na ndianyitirwo to ni moi ni kiria ni kihoto mareka atia maraia matianyitire na matiahingirire riu urimite guku tondu ona kwina mbembe na kwina guku mbembe ici ni ithu twahandite macokire magiuka makirima na makihanda waru makirima muhandite mbembe tuhandite mbembe marikia kumomora ni ndi handu nimaga ona ha carite uguo ni heagwo ni riagia niyo njiguagira tha ikahe maumaga ringi makauma na kuu makandehereirio angi magoka itura riri makandehereirio tugakiria na ciana ciakwa to ta riu ni kwina riua hati handu mangigithie nginya ibuti mwirori wa Kameme TV uyu niguo mugunda wa cucu Miri na urio momoraga mucii wake gwake nikuo guku wauga etagwo David Kariuki Mathenge David Kariuki Mathenge niwe utuiria momorete ndakuona wa amoremerete maita meri ni muthuri mukuru kana ni mundu mwithi ni mukuru ni muthuri mukuru na ndenda kuona hindi yothe mwarugamia mwako ndendaga na kai haria hacinirwo kana niki giacinirwo ni gucinwo hacinirwo haria yari nyumba ya mwanake gicinwo mwanake wako gicinwo ugo niguo kihingo kianyu kiari mwena uri kiari haria mwena uri niguo maumagirira ni wataumagirira mugacoka riu mukarima guku kaburi ka muthuri waku kea kaburi ka muthuri wakwa hari kari haria uguo haha hena mahuti maya hau haha mbere ya gathara ri niho kaburi kari ka muthuri wakwa na ka mwanake wakwa na yake muru wa nyina ri athikitwo haria no riu we ndungiingira guku na nikuo gwaku ndingiingira guku na nikuo gwakwa na nikuo njiarire ciana na ndingikiingira no kamathomithiria guku o guku no riu thaa ici ndagika ino ungioneka ungiingira ndagika ino ndingiingira ri maugaga ni makundehere thigari tondu na maugite ni makumburia muthuri wakwa makimomora niguo gwatuikite ni maguka mwamberie tuhuri tuu twikuo maumburie muthuri waku mamutware mamburie muthuri wakwa na acio angi tutiui kuria matwaraga ndungimoria tondu makirigicirio ni thigari na ni thigari ciaku hindi iyo cia Njororoko cia Gathuku na Kasuku nicio ciukaga nicio ciokire hindi iyo kwamomoragwo ni thigari cia Kasuku na Njororoko nicio ciokite na we nwonirio ati mena maratathi ma kumomora ona tuoni ekire uguo karatathi agituonia gaka uguo niguo kuhana ino ni oda no matiatuneire makiuga ni court order na gukimomorwo na gukimomorwo thigari cia Kasuku ni inyuĩ mwanyitanire na thigari cia Njororoko kungumiria mutumia uyu kihoto indi ngoro cianyu cigua ikenete hindi ya mutumia uyu arararanja mugunda wake wi haha eka 2 kuri gwake mwirori wa Kameme TV tabarire ino ni cenjagia maundu
na nä njå no tå hote kå igä rä ra thå ya cåcå ikara rä a mwaki må twe tå rabatara mbeca tå ngä hota kå gå rä ra cåcå kagå nda narä kanuthu kana gakuota na ndonä ria gå kå nderwo kuota ona nderwo mä gå nda gå kå ndä rä goro na rä u aiaga må gå nda ona mä gå nda gå kå ndä kä rä goro nä gwekaga ndå no å kä rä a kä rä aga tå gä kiuga hiraga kå tondå akendia wake tå kå rä a guothe nä kwendia ndetie agatigwo nä kaä kamwe we endetie gwake gwathira agä kinyä ra o witå agatigia ĩka ĩmwe ĩrĩa yũkĩte kanyitana na wanyu ũguo ndangĩendia mwena ũyũ ũnyitanĩte na wanyu aca ndarendia wake rĩu wakinya harĩa akendia akendia rĩu kuma harĩa ĩkĩngĩ agatigwo na ĩmwe yake na rĩu nĩgetha akinyĩre ici anyu nĩgetha akinyĩre ici citũ igĩrĩ mwĩrori wa Kameme TV paybill number ĩrĩa tũrahũthĩra nĩgetha mũtumia ũyũ na niĩ nĩ njũĩ twaneka na no tũgwĩka nĩ 891 300 891 ũgũthiĩ M-Pesa wikire 891 300 na nĩjũĩ nĩ ũramĩona hau screen-inĩ yaku ũcoke account wandĩke cũcũ Mary rĩnyitanĩte na wandĩke na ndemwa nene acoke mũigana wa mbeca wĩkĩre ũrĩa we ũkũhota tweherie cũcũ ũyũ haha cũcũ gũkũ rĩu warora we tondũ nĩ ũrauga ndũrenda nginya gũikara hakuhĩ na mũndũ ũyũ handũ ũramuona rĩ rĩu nĩ ha wĩciragia ta gũkũ ũngĩthiĩ handũ wĩhurũkĩre wambe ũrikĩrie meciria nĩ ha wĩciragia kana na meciria maku handũ hangiuma tũirio gũkũ ti kũũru tondũ mbere nĩ kũrĩ irio no rĩu nona rĩu no mũkĩndeithirie tondũ rĩu